Kisha pamoja na hiyo ng'ombe. Arĩmi na arĩithi a ng'ombe cia iria thothaitĩ-inĩ ya Kiambaa maumĩrĩte mũgũnda-inĩ wao gũthomithio njĩra cia kĩrĩu cia kũhũthia ũrĩithia ũyũ kumana na kwambatĩra kwa thogora wa gũthondeka iria ng'ombe-inĩ ũkĩringithania na ũrĩa maragũrĩrwo iria ndĩri-inĩ. Nĩgetha tũhote gũcanũra arĩmi na kũmonia nĩkĩ mabatiĩ gwĩka nĩgetha mahote gũkorwo magĩtwarana na maũndũ marĩa marendekana thĩinĩ wa thoko, kana iria rĩao rĩkorwo rĩgĩkinyanĩria ikĩro iria irendekana thĩinĩ wa thoko, na nĩ tũĩ kumanagia na gĩthomo gĩkĩ nĩ mekũhota gũkinyanĩria maũndũ macio. Kũringana na atongoria a thothaitĩ ĩno, thirikari ndĩrĩ yahingia ciĩranĩro ciayo harĩ arĩmi na arĩithia a mahiũ, kuona matirĩ makinyĩrwo nĩ mbegũ cia mahiũ nginyanĩru na cia thogora wa thĩ, ũndũ ũmwe na gũthĩĩrwo irio cia mahiũ nginyanĩru mategũtara gũkinyanĩrio gwa thogora ũrĩa magũragĩrwo iria. Korwo thirikari no ĩtũrere, ĩtũgũithagũithĩrie thogora wa mbegũ ĩyo rĩ, no tũhote kũhe, no rĩu thogora ũcio wĩ igũrũ mũno kũringana na ithuĩ arĩmi, nĩ ũrathiĩ ũgatũrema tondũ iria rĩtiragĩkorwo na mbei ĩyo njega ya gũtũma tũhote kũgũra mbegũ icio cia goro. Arĩmi mĩgũnda-inĩ makoretwo magĩtetio nĩ thogora wa irio cia mahiũ, rĩu makĩnyitana ikundi kũrĩma na kũhũthĩra njĩra ingĩ ngũrani cia kũhũnia mahiũ mao matekũhũthĩra mbeca nyingĩ, marongoreirie kuongerera mũigana wa iria rĩrĩa mendagia mageria-inĩ ma gũthondeka baita. Irio gũkorwo itarĩ njega, mũrĩmi ndarĩ kĩndũ aratũnga na nĩ thĩna mũkĩru tondũ ndũngĩgĩtuĩka ũrutagĩre ng'ombe wĩra ndĩrĩ kĩndũ ĩrakũhe ona ndĩrahota kwĩrũgamĩrĩra. Quality ya dairy meal nĩ yacenjirie, ti ĩrĩa twaheaga kahinda kau kangĩ. Ĩrabidi ona ũhete dairy meal wongerere kĩndũ kĩngĩ ta soya, wongerere kĩndũ kĩngĩ ta sunflower, nĩgetha at least dairy meal ĩyo ũmĩ upgrade kiasi. Marĩ ona mwĩrĩgĩrĩro atĩ thirikari ya kaunti nĩ ĩgakinyĩria arĩmi mbegũ cia AI iria merĩirwo na thogora ũrĩ thĩ makĩria, na oho kĩroto gĩa gũthondeka gĩthĩi kĩmwe gĩa gũthĩa irio cia mahiũ nginyanĩru nĩ gĩgathiũrũrũka nĩguo mone umithio wa ũrĩmi wao. Seeing challenges to do with feeds, livestock feeds, livestock breeding. We have poor genetic materials, but the government is doing a lot towards solving those problems. We also have diseases that are affecting our cattle, like foot and mouth disease. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiambaa, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tondũ ng'ombe.